Aderio newa yekone okata langete kiriya koago toregaro naruto kaono kiondeke onari mwera mana ukengi dumae hazira etamaole mwera ramotiga diekererio. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV. Nituragwitira mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 maria mokaga o mweri kiumia kia mbere guku kanitha-ini wa Theophilus Church thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra maria marigicĩirie. Nyitanagira na niĩ Councillor Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Ahoya hoyaga harĩ Mwathani, ahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Jathainĩ, ndĩ mũtungatĩri wa gũkũ Theophilus Church Jathainĩ, ngetwo Pastor Lucy Njoki, ngamũnyita ũgeni mũno makĩria, mũgoka mahoya ma mweri 2 kũringana na ũguo twatarĩrio nĩ ndungata cia Ngai. Gũka kwanyu nĩ gũgakenerwo mũno. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gũka. Amen, amen, amen. Johana 8 muraini wa 26 ikauga atiriri, ndina maundu maingi batairio ni kumugira ona kumucirithia, no riri uria wandekirie ni wama, na nie maundu maria njiritwo niwe nomo njiraga kirindi. Na nikio riu Bishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church aragwitira mahoya manene ma o mweri tariki 2 mweri wa 5. Ndetigithukania na waganu wa kihumo giakwa, ndetigithukania na ũru wa kihumo giakwa. Igongona riri nĩ rĩa mwanya amu rigakorwo ria ukuri kana deliverance. Ndakararia magongona marutĩirwo bũrũri wa Kenya. Tutigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tutikoinamĩrĩra Afilisti, tutikoinamĩrĩra Amisiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Rũkĩra ngara cia athuri othe na atumia, na anake othe na airĩtu na cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku. Tukĩmũhoya turekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ. We ndwĩricũkĩtwo, we waikũrũkire Sodom na Gomora na mwaki na ũbiriti. Tũiguĩrĩre tha Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ. Tũkũrwo kuma mehia-inĩ, wohoranaga nĩtwarega
netwarega premature death, netwakararia magogona mothe ma Saitani maruteirwo rungu rwa iria na makeria turithio na kiugo githeru kia Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũhonokio ũrĩa wĩ naguo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũhonokio ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira. Isiraeli nĩ rĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ, marĩa thutha wa thikũ 2-3 makariganĩrwo. Ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda, na makambararia ngai cia mĩhianano. No Ngai nĩ amakanagia, Ngai nĩ atũraga oigaga merwo kũgerera tũnua-inĩ twa anabii, na maigua magarũrũkĩra Ngai, Ngai nĩ ekaga mawĩko matha igũrũ rĩa Isiraeli tondũ nĩ mwana wake wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu ũyũ wa ihumo citũ. Ngai tũtigithũkanie na mehia maya ma ihumo citũ. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, na nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Yucio mũrũ wa Waithĩra, John Githiri wa Nding'ũri. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, na Ngai witũ aromũtoranĩria mũno, na Ngai witũ atũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Njĩtagwo Archbishop John Githiri Nding'ũri, na ndungataga Ngai nĩ kũmwenda, na ndungataga Ngai nĩ tondũ nĩ anjĩtĩte na akanjitĩrĩria maguta, na ngakena nĩ tondũ wa maguta marĩa njitĩrĩirio. Ona makorwo me matawa nĩ moragaga thuraku na makoraga thigiriri, ũguo harĩ o wĩra marutaga. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno. Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We Ngai kĩgongona kĩa ma, we Ngai kĩgongona gĩtheru. Ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, na nĩwe ũhete wĩra kuo, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ,
ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ngetikia wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga na wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu wi mwagĩrĩru mũno maũndũ-inĩ mothe ti therũ we wi Ngai tugithii na mbere na urutani witu wa mahoya ma hwainĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli ĩtĩkĩra tu gũkorwo wi Ngai witũ ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra tu gũtwĩtĩka rĩrĩa twakaya na nĩ thengio nĩ tondũ twakũhoya nĩ ũtũheaga twakũria kĩũria nĩ ũtũcokagĩria na twakwarĩria nĩ ũtũthikagĩrĩria korwo nĩ kĩrĩndĩ gĩothe gĩtingĩtũigua na gĩtingĩtũthikĩrĩria no Ngai we nĩ ũtwamũkagĩria twakaya ndahoya gũtherio meciria makwa na ngoro yakwa ona mwĩrĩ ũyũ wakwa ũtherie no wamũre tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata waku Mwathani ĩtĩkĩra gũkorwo wi Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe me moko-inĩ maku nĩ maũndũ mothe manyitanagĩra ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans marĩ mega marĩ moru na mothe marehaga kĩrathimo na moimagĩrĩria andũ aku wega-inĩ mũingĩ ũguo nĩ ũgũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ na nĩ ũgũtumĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku tondũ ũrorete kũgĩra kanitha twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen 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 Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake Jeremia 32 akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda na to mĩgũnda tu nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ ti matunda maya lime sawa thank you Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ na mũgĩe na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na mũiyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai na nĩ njĩrĩtwo wega ndikanetigĩre imakania cia thĩ tondũ wa ũrĩa ũnguĩrĩire mũtharaba-inĩ onake ndetigĩrire mũthamaki ona ũrĩkũ ndetigĩrire atongoria na kanitha ndetigĩrire andũ a matũũra mothe arutire wĩra ũrĩa atũmĩtwo nĩ Ngai ithe oke arute taguria thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia tũtanaingĩra reference ya Ezekieli harĩa tũkinyĩte ũhumbũrie thĩinĩ wa Isaia 19 wambĩrĩrie o mũraini wa 19 tuthikĩrĩrie ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga Mwathani arogocwo ndakwĩra ndũkananyarare maguta ona marĩkũ na ndũkanamaire na ndacokera rĩngĩ na capital letter ona matawa nĩ moragaga thuraku na thigiriri cingĩingĩra nyũmba maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 19 verse 19 mũthenya ũcio rĩ nĩ gũkagĩa kĩgongona gĩakĩirwo Jehova o kũu gatagatĩ ka bũrũri wa Misiri na kũgĩe gĩtugĩ mĩhaka-inĩ yakĩo na twĩ reference-inĩ ya Ezekieli harĩa tũkinyĩte nĩ ũraririkana nĩ hatũkinyĩte kĩhandĩrwo Jehova kĩgongona gĩa kũhandĩrwo Ngai kana kĩgongona gĩa kwamũrĩrwo Ngai nĩ kũrĩ mwamũrĩre wakĩo na nĩ kũrĩ mũhandĩre wakĩo Musa akĩrwo nĩ Ngai ethe andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ nĩgetha mamuonie ũrĩa egwakĩra Jehova Ngai witũ kĩgongona
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Gĩtugĩ gĩkĩ gĩa kũgĩa mĩhaka-inĩ ya kĩgongona kana gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona gĩakoragwo gĩ gĩa gũcuria tawa, na gĩakoragwo gĩ gĩa gwĩkĩra tawa ũtherere andũ othe arĩa marĩ hau. Mwathani arogocwo. Tawa no ngĩathirire maguta, gĩtugĩ gĩtiamunyagwo na gĩtugĩ gĩtiathengaga. Ũguo nĩ wega kũmenya angĩkorwo wĩ gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai, ndũkanae kũmaka nĩ tawa gũthira maguta, nĩ kuongererwo wongagĩrĩrwo maguta, ũkagĩa na hinya wa gwakana nĩgetha ũmũrĩkĩre kĩrĩndĩ gĩothe. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 20, na he harĩa ndĩrenda tũkinye. Nakĩo gĩgatuĩka kĩmenyithia ona kĩonereria kĩa maũndũ ma Jehova mũnene wa ita kũu bũrũri wa Misiri, nĩ gũkorwo andũ akuo nĩ magakaĩra Jehova nĩ ũndũ wa arĩa mamahinyagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nake amatwarithĩrie mũhonokia na mũmagitĩri amahonokie. Mũndũ wothe hatagĩrĩria mũndũ, menya mũhonokia nĩ okĩte. Na andũ arĩa manakũhinyĩrĩria meciria-inĩ, ngoro-inĩ, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, menya mũhonokia nĩ okĩte akũhonokie kũrĩa rĩothe makũhatagĩrĩria. Amen. Mũhonokia nĩ okĩte akũgitĩre na akũhonokie kũrĩa rĩothe makũhinyagĩrĩria. Ũguo ndũkorwo nĩ hinya. Nĩ mũhonokia ũkĩte, na nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩwe ũhonokio witũ. Na tũtihonokete ũthingu, tũhonokete waganu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩire tha, na Ngai witũ agatũtũmĩra mũhonokia, na Ngai witũ agatũririkana gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe matũhatagĩrĩria na matũhinyagĩrĩria. Na Ngai nĩ ekũreka ũhonokio waku we wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu kana wĩ mwana mũnyinyi, ũtuĩke wa kuonekana. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa Ngai witũ aratwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũhoro wa Misiri. Ndũkorote Misiri, ndũkorote Afilisti, ndũkorote oragani, na ndũkorote ahoi a mĩhianano. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 21, nake Jehova nĩ akemenyithia a Misiri, nao a Misiri acio mamenye Jehova mũthenya ũcio. Gũtiramakania njĩra ĩrĩa Ngai angĩhũthĩra kwĩmenyithania kũrĩ a Misiri. Mũndũ ũgwĩtwo Firaũni magianire na Musa nginya ndagĩka ya mũico, o nginya kũndũ atambũrire Ngai ũrĩa wetĩkĩtio nĩ Musa, agĩtambũra Ngai wa Isiraeli. Gũtiamakanirie mathukanirie mathukania maigana, gũtiamakanirie marũire mbara ĩtariĩ atĩa. No Jehova agĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũmenyithia a Misiri ũrĩa hinya wake ũtariĩ, na ũrĩa ũnene wake ũtariĩ, na ũrĩa uge wake ũtariĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Nake Jehova, na hau ũkururĩre, nĩ akemenyithia a Misiri, nao a Misiri acio mamenye Jehova mũthenya ũcio. Mũthenya wa kinya wa Mũmisiri kũmenya Jehova, ithuĩ tũngĩhoya Mũmisiri ahonoke, tũngĩhoya Mũmisiri ndagakue, atoimbũrĩte na akoiga Jesu nĩ Mwathani. Ingĩhoya Mũfilisti ahonoke, atigane na maguta ma mũndũ ũgwĩtwo David, areke mathamake thĩinĩ wa State House, kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ aikarĩire gĩtĩ, na akataũkwo nĩ maguta ma Daudi ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nake Jehova nĩ akemenyithia a Misiri, nao a Misiri acio mamenye Jehova mũthenya ũcio. Ti itherũ
makamuinamagirira makimuthinjagira magongona na mamurutagire indo na ningi mehitagire mihitwa mbere ya Jehova na mauhingie. Ugai ameni. Ni ihinda ria andu kuringithio kigunye na mahonokio. Ndukamake muici uria wambanirio na Jesu mutharaba iguru. Ihinda riake ria kuhonokio ria kinya gutia makanirie ayete atia, gutia makanirie agerete ngero iriku, no ni yambiriirie kwaririria uthamaki wa Jesu Kristo ari mutharaba iguru. Tondu muici ucio ungi ni kugo igire weri ati wi muthamaki ati ni uhonokanagia ndukihonokie no tuhonokie. No muici ucio ungi akimwira tiga kwari uguo, tiga kuga uguo, tondu mundu uyu ndari ngero agerete, mundu uyu ndoraganite ta ithuĩ, mundu uyu ndaiyite indo ta ithuĩ, mundu uyu ndari kindu kiene arite. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Akihubukira Jesu akimwira, Mwathani ni ukandirikana uthamaki-ini ucio waku wa iguru. Jesu akimwira, itikia riu. Uguo ni ihinda ria Mumisiri ataukwo ni Ngai uria tari na uria hana, na ni Ngai ti ithuĩ, na ndukanehitire Mumisiri ti nie na tiwe. Ni Ngai ukwimenyithania kuri Mumisiri nigetha ataukwo ni Ngai wa Isiraeli uria tari na uria ahana. Mwathani arogocwo. Muici erirwo itikia riu ari Mumisiri roho-ini wa uici, roho-ini wa utunyani, akiuga akirwo itikia riu ni urikorwo hamwe nani kuria maroho mandu aria theru mathiaga. Mwathani arotuiguirira tha. Tareke gucokerere regiraini ya 21. Nake Jehova ni akemenyithia a Misiri, nao a Misiri acio mamenye Jehova muthenya ucio. Etitheru makamuinamagirira makimuthinjagira magongona maria mwiragwo mutikarute, magongona maria mukanagio horo wamo, na mamurutagire indo na ningi mehitagire mwihitwa mbere ya Jehova na mauhingie. Ugai ameni. Mwihitwa uria mukwihitira Ngai, tondu ni ihinda Ngai egukinyia na tigithire wa nding'uri egukinyia, ona ti mutungatiri o wothe egukinyia. Ni Ngai ugukinyia ukuri waku, ni Ngai ugukinyia uhonokio waku, na ni Ngai ugutigithukania na Umisiri, ni Ngai ugutigithukania na uhoi wa mihianano, ni Ngai ugutigithukania na uru wothe uria winaguo, na ugi wothe wa umundu Ngai agutigithukania naguo, urimu wothe wa umundu Ngai agutigithukania naguo, urimu wa kirithi uria wainirwo ni thereti maito Julia Rusi na kihurukio horo, urimu wa kirithi Ngai agutigithukania naguo. Ni tondu ihinda ni Ngai ugukinyia ria we gukuohora we mundu uyu wa Ngai, uri mutumia na uri muthuri, wiharirie kuohorwo ni Ngai. Githire ndangikuohora na ona mutungatiri ucio ungi wanyu ndangikuohora, no Ngai akinya ihinda ria gukuohora ni agukuohora. Akinyirie ihinda ria kuohora Saulu, ona muragani akimuohora na hinya wake tondu ni Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo. Akinyirwo ni ihinda ria kuhonokia Shadraka na Meshaki na Abednego, Ngai witu akionekana iguru riao mwaki-ini, tondu ni akinyiriirwo ihinda ria kumahonokia ona akorwo aya mari uthingu-ini. No mumaikia wa mwaki arikiriirie wega, gutiri mundu wakuire gikuo kiega ta muthamaki Nebukadnezaru. Andu aingi ni monaga tarikirie uru ni tondu wa ciiko ciake njuru, no thoma maandiko uigue akuire gikuo kiega ona gukira Suleiman. Akuire igite Jehova we orotura tene na tene. Ucio niwe Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuiguirira tha, na Ngai witu arotwaranaga hamwe nawe na arotwaranaga hamwe nani, na thayo wa Ngai ugie hamwe na inyui maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Laini ya 22 kuiga atiriri, uguo niguo Jehova akahura Misiri amaherithie niguo acoke amahonie. Tamakona Misiri ni amuoyo-ini, mundu wothe muru ni wa muoyo-ini, mundu wothe mwega ni wa muoyo-ini. Andu wothe ni gukwirirwo makwirirwo mutharaba iguru, mundu mwega mundu muru.
mundu iganagirira igenyo mundu utaiganagirira ni gukwirwo tukwirirwo mutharabaini na Ngai ni ekuhonia ngoro cia Amisiri na Ngai ni ekuhonia ngoro cia andu acio matetikitie na matue a muoyo-ini kuna na mature mari a muoyo-ini kuna. Mwathani Ngai witu arogocwo. Na tigo uguo ona makome na mirimu Ngai uyu amahonie tondu mitunde ire irahurirwo muthamaki wa thamaki Jesu kigongona kiama Jesu kigongona githeru Ngai igongona itheru mitunde ire irahurirwo tareke ngwire ti andu aria athingu oiki ni anginya andu aria mena mehia metikia mitunde ya Jesu Kristo ni yakuire mirimu yothe onao makahonio na magathera. Mwathani Ngai witu arotuigwirira tha nao ni magacokerera Jehova ugai ameni haha ni magacokerera Jehova nake etikire kuigua guthaithana kuu kwao na mahonie. Haleluya. Andu aingi no mahoere thu ciao uru ndukanahoere thu yaku uru ona mundu uria uragwikia twara maniru ndukanamuhoere uru tondu ihinda ringikinya riake etwo ni Ngai na agarurwo ni Ngai na ni wamutuire thu na ni wa muoyo-ini ni ugwati munene muno. Mwathani Ngai witu arotuigwirira tha ati nao ni magacokerera Jehova magagicokerera Jehova mariega magacokerera Jehova ni tondu wohoi wao wa mihianano magacokerera Jehova ni tondu wa umundu wao magacokerera Jehova tondu ni maimite njira-ini cia Ngai macokerere Jehova na uthikiririe haha no nyite muno muru na mwari wa ithe witu ndukahiuhage gutua cira kana ukahiuha kuga undu ona uriku na nikio ngwiraga withomere maandiko na ngakwira withomere kiugo kia Ngai ugitaukwo ariwe ti kanitha wanyu niwe utaukwo ni kiugo kia Ngai tathikiriria uigue nake Jehova etikire kuigua guthaithana kuu kwao na mahonie. Ugai amen. Mugukienda ati onge andu a Ngai mutiuge amen. Hallelujah. Na mahonie. Tathikiriria uigue laini ya 23 muthenya ucio ri ni gukagia njira ya gitwari. Ugai amen. Yumite Misiri igakinya Asuri nao Asuri mathiage magakinya Misiri nao a Misiri mathiage magakinya Asuri ningi a Misiri ni makahoyaga Ngai me hamwe na Asuri na ti ngai iria ciao tondu no ni Ngai yandikitwo na capital N ici ti ngai cia mihianano. A Misiri aya no maritukana na andu a Ngai kanitha-ini na no marihoya Ngai mambararitie moko na iguru na mahoya mao no mariguo. Uyu Ngai ndari itheru uyu Ngai ni kiriga. Mwathani arogocwo. Ndukae kuorota mwari wa thoguo ndukae kuorota muru wa thoguo ndukae kumuruma kana urumanire kigongona-ini kana wiki atia aria ciugo cia wendo wa Ngai uhingie uge wa Ngai no hingie uria Ngai endaga uikare wi kiriga na ndukamenye ki uria utari no uri uhana. Mwathani arogocwo tondu wa gutongorio ni kiugo kia Ngai. No twage ugi wa ithomo ici ciguru muno no twage ugi wa maundu maria andu mari namo no tuhigio ni kiugo kia Ngai na gituteithie maundu-ini o mothe. Ndi kana ni uraigua na kana ni turanyitanira muno na mwari wa ithe witu toigai ameni andu aria turi hamwe. Bwana asifiwe sana. Andu aria turi hamwe moiga ameni ngugikena na njuge Jesu ni mwathani na Ngai uyu wa muhonoki eni na muyurwo ni wega wa Ngai. Ngucokerera ini ya 23 na tutiemekanja na tutiemethengia tondu tukanitio gukanja kuruta kuongerera ni tukanitio. Muthenya ucio ri njira-ini ino ya gitwari nduri mundu ungihota kugiria agerere njira ya uhonokio. Nduri mundu ungihota gukania umwire we nduri wa uhonokio we ndui Ngai we. Andu othe mombitwo na riumba ria Ngai mombitwo na mumbire wa Ngai. Ndukae kuorota Muashuri uyu ndukae kuorota Mumisiri uyu na ndukae kuorota mundu wothe wina mihumu ni mukwira mutharabaini. Kirio ngiorota ni kiimba tondu gugita giki kiimba na giakorwo gikia mundu wa Ngai gitikuhutio ni nyamu. Bwana asifiwe sana. Ngai itwaro tuthikiriria muno
na Ngai witũ arotea kiugo gĩkĩ gĩake tondũ nĩ gĩake na ndiũĩ kana nĩ tũratwarana andũ a Ngai na ndiũĩ kana nĩ mũranyita Mwathani arogocwo ta thikĩrĩria ngũcokerere raini ĩno rĩngĩ atĩ mũthenya ũcio rĩ nĩ gũkagĩa njĩra ya gĩtwari yumĩte Misiri ĩgakinya Asuri nao Asuri mathiage magakinya Misiri. Haleluya. Nao a Misiri mathiage magakinya Asuri. Andũ aya nĩ matukana. Ningĩ a Misiri nĩ makahoyaga Ngai me hamwe na Asuri. Ta njĩrai atĩrĩrĩ tondũ nĩ Ngai wa igũrũ marahoya rĩ nĩ makaiguo kana matikaiguo, nĩ makamũkĩrio makaya kana matikamũkĩrio. Kawe wĩna gĩthimi gĩa kũmenya nũ ũngĩhoya na iguo nũ ũngĩtana na etĩkwo. Andũ aya ona arĩa aganu mũno ona hoi mĩhianano mũno ona andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai ona atĩa mangĩgarũrũka maturĩrie Jehova Ngai witũ ndu metane gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki Ngai ũyũ nĩ amaiguaga tondũ Ngai ndarakenio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Ngai ndarakenio nĩ gĩkuũ kĩa andũ arĩa matetĩkĩtie na nĩkĩo mũri arokire nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩrĩndĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo njĩra ĩno ya gĩtwari-rĩ ta reke ngũhũthĩrie ũhoro ũyũ nĩgetha ũnyite nĩ njĩra ya riumagaranĩrio-inĩ kumagarania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. No mũroimagarania mũthiĩ mũgeke atĩa? Aya maroimagarania ona matuĩrĩirwo mĩhianano ona matuĩrĩirwo gũthira ona matuĩrĩirwo kũninwo maroimagarania njĩra-inĩ ĩno ya gĩtwari mathiĩ makambararie Ngai wa igũrũ. Ta ririkana mũrĩ anake na airĩtu ũrĩa mwarũgamaga hanyu gĩti-inĩ mũkoimagaria ũyũ ningĩ mũgakinya hau ha mũirĩtu ũcio ũngĩ mũkarĩa story ningĩ mũgacoka mũkoimagarania rĩngĩ mũkoimagarania maita ta matatũ mũgacoka mũkerwo rĩu twakinya gatagatĩ mũkageithania high five ũkerwo reke ũinũke inũka rĩu rĩngĩ nĩ tũimagarania maita maingĩ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ mwĩkaga mũmekaga tarĩ ũgĩcagi na nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Raini ĩno nĩ ngwenda ũmenyite atĩ a Misiri nĩ makahoyaga Ngai me hamwe na Asuri. Na Asuri rĩ ũmenye nĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. A Misiri rĩ ũmenye ũrĩa magiĩte rũrĩrĩ rwa Ngai. We nĩ njũĩ ndũngĩenda moherwo, we nĩ njũĩ ndũngĩenda mahoya mao maiguo tondũ wĩ mũndũ. Ona Jona nĩ akinyire handũ akĩrora Nineve ũguo akĩrĩrũthĩrĩria kĩra Ngai no ngũmenyaga nĩ ũrĩ tha. Ngai ũcio twĩtĩkĩtie nĩwe Ngai ũcio wa Jona. Ngai ũyũ nĩ arĩ tha, Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya na Ngai ũyũ nĩ arĩ ruo na wĩra ũrĩa arutĩte na moko make. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana mũno na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Atĩ mũthenya ũcio rĩ nĩ gũkagĩa njĩra ya gĩtwari yumĩte Misiri ĩgakinya Asuri. Nao Asuri mathiage magakinya Misiri. Nao a Misiri mathiage magakinya Asuri. Ndiũĩ kana hau nĩ mũrona ũndũ. Maratwara no magakinya ha magacoka ũguo makoiga rĩu twathiĩ Asuri magathiĩ Asuri makoiga rĩu tũthiĩ Misiri magathiĩ Misiri. Atĩ no rĩrĩ haleluya ta thikĩrĩria ũigue no rĩrĩ a Misiri aya mũĩ ta mũhĩrĩga wa nyoka, aya mũĩ ta roho wa nduĩra, aya mũĩ ta roho wa ũragani, aya mũĩ ta arĩa marĩ roho wa ũiru, aya mũĩ ta andũ arĩa mathũkagia wĩra wa Ngai, aya mũĩ ũrĩa mũmoĩ atĩ nĩ makahoyaga Ngai me hamwe na Asuri na Ngai ũyũ nĩ akamaiguaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ihinda rĩa thĩ yothe ĩrire mehia tondũ mũrũ wa Ngai hakuhĩ kũgĩra kanitha. Nĩ ihinda rĩa kĩrĩndĩ kĩigue na kĩnyite na kĩrũmie kĩmenye Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai, kĩmenye Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũthamaki wa thamaki na ndũngĩcenjia kwaria ũhoro wa Ngai. Nĩ twĩrĩtwo wega tũtikanetigĩre imakania cia thĩ, tũtikanetigĩre ihuhũkanio cia thĩ. Twetirwo tũrĩ andũ tũtietĩtwo tũrĩ araika, twetĩtwo tũciarĩtwo na mwĩrĩ na thakame, twetĩtwo tũikarĩte nda ya aciari aitũ nda cia atumia mĩeri 9. Mwathani arogocwo. Ũguo tũrĩ andũ na angĩkorwo mũrũ wa Ngai nĩ ambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici agĩconorithio thĩ yothe mathaa maingĩ ona wetĩkĩra gũconorithio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ
na ndukanyarare a Misiri. Jesu emutharaba iguru akiuga awa mohere ni tondu matiui uria mareka, marekere. Na hindi iyo itimu ria mbaru ri haha, mbaru iroima mai na thakame, thumbe ya mĩigua nĩ ĩkĩrirwo, nĩ akundirio thiki na kamurangi, moko no thakame maraita, no akiuga mohere matiui uria mareka. We rĩu nĩ atĩa wĩkĩtwo? Nĩkĩ kĩratũmorĩre? Nĩkĩ kĩratũmorĩre? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩrakoretwo ngĩcokera ũhoro wa atũmwo a Mwathani na o kũrĩa mũndũ bũrũri ũrĩa oragĩirwo, na kĩrĩkĩrĩro gĩake nĩ ndĩrenda kũmenya gĩatũmwo Mwathani kĩarĩkĩrĩire atĩa. Na Ngai nĩ ekũndeithia na egũkorwo program ya atungatĩri arĩa Ngai ekũrehe. Bwana asifiwe sana. Yaga kũiywo tondũ ndakĩmĩtangathĩte kĩrĩ nginyi, na yaiywo no wega bata nĩ marutane kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, tondũ ruo rwa mũtharaba rũĩywo nĩ ũrĩa ũrambwo, ti Mwambani. Ruo rwa mũtharaba o ruothe rũĩywo nĩ Jesu Kristo. Ona ateithio nĩ Simeoni Mũkurene. Simeoni Mũkurene ti ruo rwa mũtharaba aiguire, nĩ ũritũ wa mũtharaba akuire. Amen. Hau ĩtaũkwo mũno. Simeoni Mũkurene ndarĩ ruo rwa mũtharaba ũyũ, no nĩoĩ ũritũ wa mũtharaba, na nĩoĩ njĩra ya mũtharaba ũrĩa ĩtariĩ ũkuĩte mũrigo mũritũ. Mwathani arogocwo. No ruo rwa mũtharaba kwambĩrwo mũtharaba-inĩ nĩ Mwathani Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa wambĩirwo mũtharaba-inĩ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndũkorote Mũfilisti, ndũkorote mũndũ ũgwĩtwo Mũmisiri, ndũkorote Mũashuri, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ikara wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na yaku ĩgakorwo nĩ na ca yaku ĩgakorwo nĩ ca. Mwathani arogocwo. Na ndũkagirie mũndũ ona ũrĩkũ arute wĩra ũrĩa arenda kũruta, tondũ kwĩna freedom ya mũndũ kũruta wĩra ũrĩa arenda kũruta na wĩra ũrĩa ahetwo. Kũraringana ũhetwo wĩra nũ. Niĩ tarĩ wĩra ũyũ ndĩraruta haha hetwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, na ahete na ngoro theru na meciria matheru, na nikio ndĩragũtarĩria wega ngakwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio rĩ nĩ gũkagĩa njĩra ya gĩtwari. Nawe ũthome ibuku rĩaku. Yumĩte Misiri ĩgakinya Ashuri, nao Ashuri mathiage magakinya Misiri, nao a Misiri mathiage magakinya Ashuri. Ningĩ a Misiri nĩ makahoyaga Ngai me hamwe na Ashuri. Ugai amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩtũratwarana ari na ithe witũ, na ndika nĩtũranyitanĩra. Ndũgakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki maũndũ ma ũũru, tondũ ica rĩtarĩ ikuhĩ nĩ marĩmenya na metaũkwo, mambararie moko na igũrũ moige Mwathani niĩ nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera. Ona kana ũgwĩtĩrwo gwaku gĩtanda-inĩ, ona kana Roho Mũtheru wa Ngai egũkumĩrĩra gwaku kitchen, ona kana Roho Mũtheru egũkumĩrĩra wĩ bafu, o njĩra ĩrĩa Ngai egũka nayo nĩ egũka nayo. Na Ngai ndarĩ na thĩna kũingĩra kwa a Misiri amahonokie na makũrie. Wetiga thĩna na a Misiri. Rũgamĩrĩra ũhonokio waku, rũgamĩrĩra kiugo kĩa Ngai waku, rũgamĩrĩra Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie, ũtegũtinda ũkĩrora a Misiri maroiga atĩa, makinyĩtie kũ. No, achana na mambo, endelea na kazi yako. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio rĩ Isiraeli agatuĩka wa gatatũ me hamwe na Misiri na Ashuri. Ugai amen. Tathikĩrĩria ũigue ũhoro wa kũgegania. Nao nĩ magatũma thĩ yothe ĩgĩe na kĩrathimo magĩtũra o kũu gatagatĩ kayo. Haleluya. Nĩgetha Ũmisiri ũrutwo thĩinĩ wa Paulo, atũmwo nĩ mamwĩtigagĩra. Athiĩ akũhunjia andũ makamũũrĩra, makona mũndũ woka kũmoraga, makona mũndũ woka kũmanina. A Misiri moka moko-inĩ maitũ, tigai kuga mararĩ oru, tigai kuga matirarĩ ega. Tareke ngwĩre kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio rĩ Isiraeli agatuĩka wa gatatũ me hamwe na a Misiri na Ashuri. Nao nĩ magatũma thĩ yothe ĩgĩe na kĩrathimo magĩtũra o kũu gatagatĩ kayo. Ugai amen. Bwana asifiwe sana.
na gwiciria akorwo ni muranyita munjira nturanyita bishop witu ni turataukwo tathikiriria uigue line ya 25 nigetha tunyitithanie na 24 amu Jehova munene wa ita ni amarathimite akoiga atiri kurathimwo ri ni andu akwa a Misiri ona Asuri aria ndeyumbeire mundu wothe ni wira wa moko ma Ngai no nikio ndimwiraga gutire kanitha utari mukuire ona aria mathiaga kwa Freemasons ona aria mathiaga kwa Illuminati andu acio ni akwire mutharabaini ni kwirigithia merigithagia uhoro wa thamaki wa Ngai uri otari tareke gucokerera ini ya 25 no mithikiririe wegai na wire Ngai agutaurira na njira ya roho mutheru uria Ngai witu angigutaurira no uria Ngai witu angikuruta utuike wa kuruteka mwathani arogocwo amu Jehova munene wa ita ni amarathimite akoiga atiri kurathimwo ri ni andu akwa Misiri Ngai witu aria mahonokire aria moimire okombo-ini aria metikirire kumbura na kuga Jesu ni mwathani makirutirwo uira mundu umwe mwaganu mwihia eririte na koimbura na koiga Jesu ni mwathani ibuku ria Ngai riri itheru rikoiga kurathimwo ri Bwana asifiwe sana ni andu a Misiri aria mahonokete ni andu a Misiri aria metikira kumbura na kuga Jesu ni mwathani acio ni okurathimwo tarara mundu ta Prodigal Son thutha wa guitanga indo ciake ciothe ri muru wa nyina ri agethetie hau akiambiriria roho wa uiru ni ndurite guku na riu nie ona ndiona gota ndi mundu ndiri ndathinjirwo tondu mu Misiri ni ahonoka na ni acoka moko-ini maire uyu niwe Ngai uria tugwitikia na Ngai uria tuguturira amu Jehova munene wa ita ni amarathimite akoiga atiri kurathimwo ri ni andu akwa a Misiri ona Asuri aria ndeyumbeire semeni amen na useme amen na capital letter amen maita matatu hallelujah amen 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 uguo mu Misiri obetwo no ni Ngai ni wira wa moko mao ma Ngai mu Asuri obetwo no ni Ngai mu Misiri obetwo no ni Ngai ona Aisiraeli aria ndegwateire matuike igai semeni amen Bwana asifiwe sana aya makirathimirwo uhonokio aya makirathimirwo ukuri makirathimirwo kuohorwo mu Isiraeli Ngai aroiga ni kwigwatira egwatire atuike igai riake we muhonoku umuthi ndioi kana ni wigwatirwo ni Ngai ugatuika igai riake menyerera kirathimo gitikerekerio kuri mu Misiri kana mu Filisti mwathani Ngai witu arotuigwirira tha mwathani Ngai witu aroturirikana ati amu Jehova munene wa ita ni amarathimite akoiga atiri kurathimwo ri ni andu akwa Misiri ona Asuri aria ndeyumbeire na Aisiraeli aria ndegwateire matuike igai riakwa hallelujah andu a Ngai ni muranyita uhoro ucio tareke tucoke haria rugongo hani line ya 16 niho tukurikia nayo 19 Bwana asifiwe sana nyambiririe 19 na nigumenyaga hena 16 na 18 no ni joy ni ugutaukwo wega na ni ukunyita wega twafuatanithia uguo na wi mundu murathime tiga kuorota mu Misiri tiga kuorota mu Filisti tiga kuorota mundu we ni kwigwatirwo igwatirwo ni Jehova na njira ya kugurara kwa mbari ya Yusufu ni kwigwatirwo ndigwatirwo ni Jehova no are ni marathimirwo undu ni Ngai no nduria marathimirwo ni ukuri nduria marathimirwo ni uhonokio makurwo moime kioho-ini tondu Ngai ni kuhonokania ahonokanagia mwathani arogocwo tareke tucoke thutha hanini thiini wa Isaia 19 tuigire thiini wa line ya 16 muthenya ucio ri a Misiri magatuika ota andu anja mainaine niguoya ni undu wa guthunguthio gwa guoko kwa Jehova munene wa ita kuria akamathunguthiria
haleluya ugithunguthio ni Ngai githire tiga gutinda ukimaka na ndukainaine ugithunguthio muthuri uyu mutumia uyu tiga gutinda ukinaina Daudi akirumwo ni Simei akirumwo akiuga kwaya gukorwo ni Ngai urekereirie ihinda ta riri we mundu rume tiga kuinaina ta mundu wanja simama kidete we mundu rume tiga kuinaina na tiga gutinda hau ukirira ona gari andu manjira riu ukirira ithuĩ tũngĩcoka twĩke atĩa muthenya ucio ri Amisiri magatuĩka o ta andu anja mainaine nĩguo nĩ ũndũ wa gũthũngũthio gwa guoko kwa Jehova munene wa ita kuria akamathũngũthĩria tiga kũmaka nĩ gũthũngũthio ona ndũrĩ joint ũkũgũthwo mwaka ndwĩthiũrũrũka mĩeri ndĩthiũrũrũka mwene kiugo atonanĩtie nĩwe mwene a Misiri na nĩwe mwene a Isiraeli arĩa egwatĩire mwene ũhoti atonanĩtie ũhoti wake wa gũkũra na kũhonokia Mumisiri. Bwana asifiwe sana. Nawe utinda hau ũkĩinaina. Bwana asifiwe sana. Ndũgatuĩke ta mũndũ wanja wĩ mũndũrũme. Kama ni mwanaume kaa kama mwanaume. Muthenya ũcio rĩ Amisiri magatuĩka o ta andũ anja mainaine nĩ guoya nĩ ũndũ wa gũthũngũthio gwa guoko kwa Jehova munene wa ita kuria akamathũngũthĩria ndukamake. No Saitani atangihoera rutha rĩ rutakiheanagwo rukaneanwo githaka kwĩ nyamũ cia githaka. Ayubu ahoerwo rutha rĩ githĩ ndarĩ moko-inĩ ma mũka githĩ ndarũgamire ta mũndũrũme githĩ hinya wa Ngai nduonekanire no tahoyagĩrwo igerio. Bwana asifiwe sana. Hoera Amisiri kuhonoka hoera Afilisti kuhonoka Ngai witũ nĩ Ngai nĩ kiugo gĩtangĩtaũkĩka ihinda-inĩ ta rĩrĩ no matukũ megũka nĩ gĩgũtaũkĩka no kĩnyitirwo nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho na mũndũ ũtarĩ na muku thĩinĩ wake na mũndũ ũtarĩ na meciria mathũku thĩinĩ wake tondũ nĩ Ngai ũraria. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria raini ya 17. Bũrũri wa Juda ũgatuĩka ta wĩ ituanda harĩ Amisiri nake mũndũ o wothe wao ũrĩa ũkegwatĩrwo ũhoro waguo nĩagetigĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Jehova mũnene wa ita acirĩire gwĩka kuo agĩgũkĩrĩra. Ngai ũrĩa confirmaga kiugo gĩake agaconfirm kiugo gĩake ona ũngĩrumana Ngai atarekereirie kĩrumi gĩticonfirmagwo. Nĩ tũrathomete ũhoro wa kĩrumi gĩtarĩ mũngũ ona ingĩkũruma haha na ngwĩra nĩ ngũgũikĩria mwaki nĩ wĩra wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Taria kĩrathimo wĩrathimirwo nĩ Ngai. Bũrũri wa Juda ũgatuĩka ta wĩ ituanda harĩ Amisiri nake mũndũ o wothe wao ũrĩa ũkegwatĩrwo ũhoro waguo nĩagetigĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Jehova mũnene wa ita acirĩire gwĩka kuo agĩgũkĩrĩra. Tũrĩkĩrĩrie na raini ya 18. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ndiũĩ kana nĩ ũranyita mũndũ ũrĩa ũranyita ta niĩ nĩ aranyita. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũthoma raini ya 18. Nĩ kũrĩ andũ mekũbogotha marie mwarĩrie ũyũ nĩ kũrĩ matũũra makabogotha marie mwarĩrie ũyũ no hĩndĩ ĩyo ĩtakinyĩte rĩ Ngai nĩ egũgũcerera oke akũhonokerie o harĩa ũrĩ. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa raini ya 18 mũthenya ũcio rĩ gũkagĩa matũũra matano bũrũri wa Misiri marĩa makaragio mwarĩrie wa Kaanani. Ũguo nĩ tũkũina Gĩcayuni. Andũ a Ngai tũkũina Gĩcayuni ithuothe gũkĩhĩtagwo mwĩhĩtwa wa atĩ andũ amo marĩtungatagĩra Jehova mũnene wa ita. Bwana asifiwe sana. Na itũũra rĩmwe rĩamo rĩgetagwo itũũra rĩa kũninanwo. Ngai arokũruta itũũra rĩa kũninanwo. We mũthuri ũyũ
Ngai arokuruta itura ria muthiro we mwanake uyu we muiritu uyu Ngai arokuruta itura ria kuninano Ngai akwerekerie haria hari kirathimo kia Amisiri na Ashuri na kwerekerie wegaine muingi wohonokanio tondu Ngai witu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mutikireke twambe tuheo rwimbo nyambe nywe tumai tuigire thini ibuku ria Ezekieli kana mutikwenda tuthome akwa ni mukwenda tuthome ibuku ria Ezekieli mutikijire andu Ngai na munjire atiriri tukinyite Ezekieli cigana kei twambe tuheo rwimbo kana matangatho ma mahoya maria mekuo ma mweri 2 wa gatano na mugakinya tene na macio tutigacina ufumba na tutigithigithiria kucina no hindi yo ti ya gucina ufumba. Ngai amurathime. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Niswakia mwana okete ni tugatherio niwa ikone okete ndangetiria kuagwo twaregaro na yutuka ono kiondeke Ozari mwera mana ukengie Dumae hazira Etama ole mwera Motiga dhiekererio We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nituragwitira mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 maria mokaga o mweri kiumia kia mbere guku kanitha-ini wa Theophilus Church Jathaini. Ngai akurathime ugiuka. Na mahoya macio mambagiria kuma thinacara cia rucini o ria muthenya urathie na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya muthenya ucio nĩ ũkũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. No muikarite oginya mukire minogamete ando ateneririe maremire makire
thakame onokie onokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ onokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira onokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ onokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno Ngai witũ aroneneha maũndũ-inĩ mothe nĩndakena ndona nĩtũranyitanĩra hamwe inyuothe na tũiga tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli na nĩ wega tũkĩrĩthome tondũ Ngai nĩatũhotithĩtie na wĩra ũrĩa tũraruta nĩ wa kũgocithia Ngai na wa gũtĩithia Ngai twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 4:13 na nĩ gũcoka twacokire thutha harĩ raini ya 4 nĩ tondũ wa iroto na ũhoro ũcio wa iroto naguo ũgĩkorwo nĩ waritũhĩra andũ na andũ nĩ manyitire maũndũ maigana ũna megiĩ iroto na no tũrarota iroto na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũtaũrĩra iroto citũ iroto ti njũru ona mũroti ndakoragwo na thĩna kaingĩ na kaingĩ ona mũtaũrĩre nĩ ũkoragwo na thĩna na mũroti nake angĩaga gũkinya makinya marĩa magĩrĩire nĩ ũthiaga ũgakoraga nĩ ahĩtithania watho wa Ngai na ũngĩhĩtithania watho wa Ngai maandĩko matheru ma Ngai ũrote kĩroto ũnengerane kana ũthiĩ ũcie na andũ ndĩrarotire na ng'ania gĩka ũndũ mũna na mũna ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa ũrimũ tondũ kĩroto kĩu ti kĩa andũ acio nĩ kĩa mũndũ ũcio ũguo ũrimũ ũyũ tũkoragwo naguo wa ndarota nawe ngahe mũndũ ũngĩ kĩroto nĩ tũgũtiga na nĩ tũgũcenjia no nĩ gĩciagwo hĩndĩ ĩrĩa kĩagĩrĩire no ũkorwo rĩngĩ nĩ andũ mũhoithanagia nao na nao korwo nĩ andũ mũtirithanĩtie nao rũgendo rĩrĩa kwĩ mbara Ngai nĩ aguũragia na nĩ ũkũmera nĩ ndĩronete ũndũ fulani rekei tũhoe ũndũ ũcio ndũkoragwo naguo mũhingĩrĩrie mũno tondũ ũyũ nĩ mwarĩ wa ithe wanyu kana nĩ mũrũ wa ithe wanyu na nĩ mumeranĩtie ngoro nake no tarĩu nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ũngĩheo na wĩrwo ĩyo nĩ yagĩthire direct mĩrehe kũrĩ niĩ direct nĩ kũrĩ ingĩ sensitive no Ngai nĩ agũteithagia ũgataũkwo ĩno rĩ batie kũhoya ndĩ nyiki ĩno rĩ batie kũnyitanĩra mahoya na prayer group ĩrĩa ngoragwo nayo na andũ manyitane ũhoro-inĩ wa mahoya ari na ithe witũ
na mutikahingicwo ta hindi ĩngĩ mwerirwo bishop ndarenda mahoya na mũkĩigua mũtikae kũhĩngĩcwo, nyitanai mũhoe na inyuĩ tondũ mũrĩ a kĩgongona kĩmwe rĩ na mũrĩ a rwĩga rũmwe rwa Kristo rĩ, umbũranagĩrai, hoyanagĩrai, na andũ nĩ maigagĩrĩra kĩroto thĩ mũgagĩshare. Angĩkorwo hatirĩ mũndũ wa mũhuhu thĩinĩ wanyu, hatirĩ mũndũ wa mwamũkano thĩinĩ wanyu, na hatirĩ mũndũ wa mũũro. Mũndũ wa mũũro rĩ nĩ kuga ndakindagĩria, nĩ mũndũ ũtakindagĩria, na nĩ mũndũ mũtaerewaga wega, na ti gũkorwo akoragwo Ngai-inĩ, nĩ gũkorwo akoragwo mũng'eng'ereki ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũguo nĩ twarithie ũhoro wa iroto mũno arĩ na ithe witũ, na andũ aingĩ magĩkĩnyita na magĩtaũkwo. No nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ twagwetire megiĩ iroto, tondũ nĩ twaragia ũhoro wa mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, kĩroto gĩothe kĩa ũhotani Ngai nĩ akwaragĩria mwena wa ũrĩo, na nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa mabuku-inĩ maigana ona ndikwenda kũmagweta, nĩgetha na inyuĩ mũndeithĩrĩrie hau na mũndirikanie, mũnjĩre twathomire ibuku rĩrĩkũ na rĩrĩkũ, nĩ tondũ wa Revelation kana nĩ tondũ ĩtagwo atĩa ĩyo tũmĩtaga reference, sorry, nĩ ũndũ wa reference, nĩgetha andũ othe manyite na mataũkwo, na nĩgetha mamenye tofauti ya ũguũrio na tofauti ya iroto. Nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩrwo nĩ Ngai mũno mũno na njĩra ya iroto, na angĩkorwo nĩ wĩũĩ na njĩra ya kĩroto, menyerera mĩenendo yaku, menyerera mĩkĩre yaku ya maũndũ, menyerera mũiguĩre waku wa maũndũ. Nĩ kũrĩ andũ maragĩrio nĩ Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ũgakoraga mũndũ ũcio rĩrĩa ararĩrio nĩ Ngai, mwĩrĩ wake wothe nĩ wacenjia, mwĩrĩ wake wothe nĩ wagarũrũka. Nĩ tũgũkinya level-inĩ ya kũmenya njoya nĩ thakame, atĩ nayo njoya nĩ thakame. Ũguo nĩ kuga atĩa? Njoya nĩ thakame nĩ kuga atĩa? Tondũ Jesũ Kristo atanakinya Gethsemane kĩrĩma-inĩ, nĩ athire kũhoya kĩrĩma-inĩ na agĩtata matata ma thakame. Atata matata ma thakame rĩ, maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, akĩgarũrĩrwo garments iria arĩ nacio kĩrĩma-inĩ kĩu. Ũguo rĩ, ariũ na ithe witũ, mũthamaki ũyũ wa thamaki Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nguo ici agarũrĩirwo nĩ tondũ wa mahoya na nĩ tondũ wa mathaithana, tondũ hĩndĩ ya ũgwati nĩ yakinyĩte, hĩndĩ ya kwambwo nĩ yakinyĩte, hĩndĩ yake ya kũnyũrũrio nĩ yakinyĩte. No mahoya-inĩ ihiga igũrũ, Ngai akĩmũgarũrĩra maũndũ, Ngai akĩmũcenjeria maũndũ. Njoya ĩno nĩ thakame, agĩtata matata ma thakame. Athĩnjĩri Ngai magĩciria, haha nĩ ngũgũtarĩria wega, athĩnjĩri Ngai magĩciria nĩo marathecithia Jesũ mĩcumarĩ ĩrĩa thakame, igongona rĩarutĩirwo ihiga igũrũ, nĩ igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ. Ũguo thĩ ndĩrĩ ũndũ ĩtariĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, no mwĩrirĩire Ngai ũyũ, tondũ thiri ciothe cia ũthamaki wa igũrũ iguragĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Njoya ĩno nĩ thakame Jesũ akĩhoya rĩ, nĩ igongona rĩarutirwo nĩ igũrũ, tondũ maandĩko moigaga nake Ngai agĩtũma araika, Jehova Jireh agĩtũma araika magĩũka makĩmũtungatĩra. Na nĩ ũĩ ndatungatĩirwo hĩndĩ ĩngĩ. Ũguo gĩkuũ kĩa Jesũ Kristo kĩaharĩrĩkĩire mahoya-inĩ, kĩaharĩrĩkĩire ũtungata-inĩ ũcio wa njoya nĩ thakame matata gũtata. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ atũhonokie, na Ngai witũ atũhe revelation cia thĩinĩ mũno, nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Njoya ĩno nĩ thakame ya tatarĩ, agĩcoka gũthiĩ kũrĩa arutwo arakora nĩ makomire, akĩmoria mũtingĩhota gũikara ona ithaa rĩmwe. Ririkana igongona nĩ rĩarutĩka, gũtarĩ mũndũ wona, gũtarĩ mũndũ wamenya, gũtarĩ mũndũ wataũkwo, tiga araika arĩa marĩ igũrũ. Nothe makĩmũinamĩrĩra makiuga, we nĩwe wagĩrĩire, we nĩwe ũtoranĩtie, tondũ igongona rĩarutĩirwo ihiga igũrũ rĩa matata ma thakame. Thakame ĩrĩa Jesũ Kristo witũ aitirwo yambĩte kũrutwo nĩ ithe Ngai, akĩruta mũriũ igongona, agĩcoka akĩmũnengera na moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Na mũnengera na moko-inĩ ma kĩrĩndĩ, ruo rũrĩa aiguaga ruo rwa ũmũndũ,
no ruo rwa Ngai rwari ruthengie na niguo ibuku ria Isaia riroiga na niguthomeire maandiko macio ati ona akiguthu ruthia ruru rwari rugandie feelings ciari njoe ni ithe Ngai cia Ngai no mundu ni waiguaga ruo mwathani Ngai witu aroturirikana ni ndona ni mwandika wega ni ndona Ellen Mushene ari kuria uyu ni my sister ari kuria bururi wa Spain ni atwire twathomire Job 33 na Ngai amurathime na Wanjiru nja ni atwire na twathomire Job 33 hana ni atwira Job thimo ithatu my sister oge haho gwitwo mwihaki na kiaroiga no twathomete Job 33 Ayubu 33 wathofia kuiga ni twathomete Proverbs 17 na nema ketiwaji na ketuhe ibuku ria kuguririe mwe na Ezekiel 5 twaheo ne Priscilla Lydia Thaithi oiga ni twathomete Ayubu 33:14 na Proverbs 33:16 Ngai amurathime muno na mwike wega na Ngai witu amutugirie maundu-ini mothe ni tondu ndona ni twanyitana na ni twatwaranire uguo gatagati-ini kairoto iria turotaga ngwiciria ni wageire na ugi wa kumenya na wi mathirie ugi wa kumenya atiriri kwiroto cia kuonania kwi bara na ni gwitikania nani na ni upelelezi wakwa ucio na ndiwikite thiini wa mwathani rĩrĩa ũrarota iroto cia gũcoka na thutha kwanyu thukuru kana kũndũ wabutĩtwo wĩra ũkarota ũgĩcoka kuo ndakurire nĩ mbara cia kĩroho ũkoragwo ũkomeire mwena waku ũrĩo wa ũmotho. Bwana asifiwe sana, tondũ guoko kuũrĩo nĩ kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na nĩkuo aikarĩte agĩtũthaithanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu marotaga magokira mamakite muno na tarekei ndimwire andu cia gukira mamakite kaingĩ ũkoragwo arĩ ũgwati wĩ mbere yao. Nĩ ũkoragwo ũkĩarĩrio ũhoro wa gĩkuũ, nĩ ũkoragwo ũkĩarĩrio ũhoro wa ndwari, ni ukoragwo kuyaririo uhoro wa ugwati wi mbere, tondu ugwati niguo uhahuraga mundu, ugwati niguo umakagia mundu. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na nini ndehagirwo iroto nyingi na nigocaga Ngai muno tondu ndiri kiroto itathikagiriria na ndiri kiroto itaiyukagia, ndiri mundu thinikanagia ona ngirehe kiroto ngigutuma ndigwo ngitheka toria mundu gwitwo Sarai atigirwo agitheka rũrĩa kũgĩa Isaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ingĩ itumaga theke na ngatheka muno no nĩ mwene kĩroto agĩthiĩ na thekaga nĩ rĩrĩ nĩ kuona ũrĩa Ngai e mũnene, nĩ kuona ũrĩa Ngai e mũtugi, nĩ kuona ũrĩa Ngai e mwagĩrĩru, ngakena muno ngona atĩrĩ mũndũ ũcio ndũngĩciria no ahũthĩrwo nĩ Ngai, mũndũ ũcio ndũngĩciria utugi wa Ngai no ukorwo uri iguru riake, ugatheka muno ugakena muno. Ni kuri iroto iciarithagia Isaka na iciarithagia gikeno. Tariu muthi ndumiriri iria ndeheirwo ni andu mehingana ni ndumiriri nyingi muno. Bwana asifiwe sana. No ni cia guthekia gutheri na ndiriga ni cia guthekia ti gutheka wa guthekera mundu ucio kana kwa matharau, ni cia gikeno huthire njira iyo nigetha unyite. Ni kiroto gia gikeno gigakuhe gikeno, gigakuhe thayo. You see, no kaigwe ni waiganira. Mwathani arogocwo. Ngatheka muno ngera Ngai reke Isaka oyo agiciarwo tondu Isaka ri ni mitheko guo andu makiugaga na no wega ringi na ringi ugikorwo uri undu-ini ucio. Uguo ni kuri kiroto urehagirwo gigagukenia, ni kuri kioneki kionagwo gigagukenia. Bwana asifiwe sana. Na ona ningenaga muno ndeheirwo kiroto ni mundu toikaine, mundu riu nguga atia hihi mundu ati to nginya arote, mundu ati to nginya one kioneki, mundu tangiheka gitio, no mundu ucio iguru rikamwemukira
rĩkamũhingũkĩra rĩkamũhe ndũmĩrĩri yothe ya gĩthiri ũyũ wa Nding'ũri. Na tareke ngwĩre kũrĩa itakinyĩte ũrĩa Ngai arenda nĩ andũmanagĩra, na hĩndĩ ĩyo ndũmagĩrwo mũndũ no tangĩciria, na haha gĩthiri rĩ nĩ wogorete raini. Ngenaga nĩ kũmenya Ngai nĩ anyendete, ngenaga nĩ kũmenya Ngai nĩ andirikanĩte. Mũthenya wa Monday, Tuesday nĩ kwarĩ andũ mokire kanitha-inĩ kũrĩa Njethainĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũngenetie mũno tondũ kũrĩ ona andũ amwe ndigĩcĩte nao, na arĩa cĩte nao na meworu-inĩ no megũkiuga mokĩte umbũri na magoka kũnjĩra ũrĩa manabangwo na ũrĩa manerwo. Ndiramera horerai, kĩi tũhoe Ngai na twĩtĩkie Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩtũtige gũtahia ndahi, hena handũ njetereire njigue. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ningĩ atĩrĩ, ũkome na mwena waku wa ũmotho, ũcoke ũigĩrĩre waganu wa nyũmba ya Isiraeli. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa matukũ maigana marĩa ũgakoma na mwena ũcio rĩ, ũguo noguo ũgakua waganu wa andũ aya. Mwathani arogocwo mũno. Nĩngenaga nĩ andũ arĩa maroka kumbũra, andũ acio makoragwo marĩ andũ a Ngai, na mũndũ wothe ũroka gũ-confess ndũkanamũthinĩkanie. Bwana asifiwe sana. Na nĩnyonete ũndũ ũcio gĩkĩka Njethainĩ, na Ngai arathime athuri acio, Ngai arathime atumia acio, Ngai arathime airĩtu acio, tondũ mũbango ũrĩa wabangĩtwo nĩ Saitani ndwakinyanĩire. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa iroto nĩtuona nĩtũthomete kũndũ kũingĩ mũno, no nĩngwenda rĩrĩ at least nĩgetha tũgĩtirihie ũndũ ũyũ rĩ, tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Job. Twambe tũcoke harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Job nĩgetha njehere area-inĩ ĩno. No ndĩraririkana Wanjiru witũ wa Njahi tahumbũragia ibuku rĩa Judasi, na Judasi ũyũ mũtikona tarĩ ũrĩa Judasi Mũisikariota. Nĩ ũkũnjĩra arĩ brother yao. Judasi ũyũ nĩ ũkũnjĩra arĩ brother yao. Tareke twambe tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Job, na Job mũnjĩraga ĩkoragwo handũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũkũrora Judasi, nĩngũkwĩra kĩrĩa ndĩrenda tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Judasi. Tandũrĩrai mũnjĩre thimũ nĩ kĩrĩa cigana, nĩ namba cigana. I mean Job, sorry. Job 33. Ndamĩona hĩndĩ ĩngĩ ndamĩhumbũririe rĩmwe. Ngwendaga tũcoke na thutha hanini ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 na tũthome tu laini ya 15 na 16, no mũno mũno ngwendaga ya 17. Mũno mũno ngwendaga ya 17. Ĩno ya 15 rĩ nĩ mũgendi, ona ĩno ya 16 rĩ nĩ mũgendi wa 15 na mũgendi wa 16, no mũno mũno ngwendaga ũhoro wa laini ya 17. Na laini ĩno ya 17 rĩ no ũmĩone thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani, ibuku rĩa Thaburi, na Ngai witũ nĩ egũgũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ kĩroto-inĩ kĩoneki-inĩ gĩa ũtukũ andũ magwatwo nĩ toro mũnene. Haha ũthikĩrĩrie, hĩndĩ ĩrĩa makomete ũrĩrĩ. Morĩrĩ maya maitũ rĩ makoragwo matariĩ atĩa? Nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ nĩ gũtherithagia gĩtanda gĩaku, nĩ ũbatiĩ nĩ gũtherithagia macuka maku, nĩ ũbatiĩ nĩ gũtherithagia nginya rumu yaku ya toro. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩgetha ũgitĩrwo kũrĩ maroho ma athuri na atumia arĩa magũceragĩra, arĩa wĩtaga spiritual husband, spiritual wife, magĩũka gũtikoragwo na mũrangĩri thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Nyũmba yako ĩkoragwo ĩ gĩceng'u. Nĩ wega ũgĩkoma ũgetagia arangĩri. Ta rĩu harĩ ũngĩ wanjĩrire akomaga na Bible igĩrĩire mũtwe, na ti kuuga ũkomete na Bible igĩrĩire mũtwe tinĩramakia ndamathia yarĩ igũrũ, nĩ kũharũrũkio yarũrũkirio thĩ.
rurimi ruru rwaku rwina hinya wa gwathana kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai na gwĩtia security kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani, tondũ ndathiĩ toro na ngũkoma ndĩrigwo, ndagũthaitha ũndũmĩre arangĩri, ndũkahoe mahoya meho andũ mahoyaga. Ngai nĩ gũtũmana atũmanaga security, na haihoya rĩho rĩhoyagwo atĩ Ngai ũka na ndũgatũmane. Niĩ ndirĩ ndakinya hau tondũ nĩ njũĩ process ya wĩra wa matu-inĩ ũrĩa ĩthiaga. Ti Ngai rĩu ũka na ndũgatũmane, Ngai okire wiki na ndatũmanire. Nĩ tũrĩtiga mĩario yaragio nĩ ndũrĩ kana ndũrĩrĩ, na nĩ ndagũkanĩtie ona mĩario ĩngĩ ya nario, ona nĩ ahunjia nene na nyinyi, ona niĩ ndanoiga itarĩ na ũũgĩ ũcio itohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio, atĩ na rĩu Ngai egũkũrathima nginya ngũkũ cia neighbor irekagĩrie gwaku. Ũcio nĩ ũici, cokia matumbĩ mene. Nginya marigũ Ngai akũrathime atĩ irigũ rĩa neighbor rĩgaciara rĩkeruĩra gwaku rĩkomete ũguo. Ĩhĩ, ithuĩ nĩ tũĩ Ngai ũrĩa twendete, ndendete ũici. Kĩndũ gĩtarĩ gĩaku neana. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ haha ha kũhũthĩra rũrĩmĩ rwaku. Rũrĩmĩ rwaku rwĩna hinya wa gwĩtia arangĩri rĩrĩa ũkomete ũkerigwo. Rũrĩmĩ rwaku rwĩna hinya wa gũthaithana, kwĩra Ngai ndũkareke. Ndũmĩra arangĩri arĩa marũaga na ndaimono, ndũmĩra araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ ũhoti, arĩa matũmire ndamathia ĩharũrũkio mũhuro wa riũa. Ngai nĩ atũmaga no karangĩrwo. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩrĩ o gũkũ Membure, Bwana asifiwe sana, o ũrĩa mũndũ akĩigagĩrĩra ngĩigua mũrango nĩ wahingũrwo kahora, na ngĩigua nĩ wahingwo, no ndĩ toro wĩho ũkoragwo wĩ toro tarĩ wa kũringithio iringi, tondũ matoro maya namo mairoto nĩ matoro makoragwo marĩ tofauti, na ndũkanamete toro bani atĩ nĩ ndĩrakomire gatoro kangĩ bani hau ĩ, gatoro gatarahereweka gatoro bani nĩho ũhoro ũrokire ũrahĩtũka hua we. Ngai nĩ aringithagia mũndũ kĩgunye, na Ngai nĩ aringithagia mũndũ iringi. Ta ririkana mũndũ ũgwĩtwo Petro rĩrĩa erirwo okĩre athĩnje arĩe na anyue, onire igũrũ rĩemũkĩte rĩhingũkĩte, akĩreherwo kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama kĩihũrĩte indo cia mĩthemba yothe, na erwo okĩre arĩe. O kĩoneki-inĩ kĩu akĩambĩrĩria kũrutĩra Ngai ũira, kĩra Ngai no niĩ ndĩ mũhonoku, niĩ ndĩ mũthingu, ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩ thahu kana kĩndũ kĩ mũgiro, rĩu we Ngai, akĩrwo nĩ Ngai kĩndũ Ngai atheretie na akamũra, kĩndũ Ngai atheretie na akamũra. Na ũhoro ũcio nĩ ndĩmũthomithĩtie na wĩ YouTube-inĩ, na nĩ ndĩraririkana nginya date ĩrĩa ndaũthomithirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka harĩa ũrahurũka, tondũ nĩ ũkũgwatwo nĩ toro mũnene, ĩtia rũirigo rwa thakame ya gatũrũme, ĩtia rũirigo rwa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Ĩtia rũirigo rwa thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia, no thaithe Ngai mũno ũmwĩre hena ngeri rĩrĩa ngomete ngerigwo rĩ, Ngai tũma arangĩri aku. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrafight na maroho moru mũno, ta message iria ndũmĩirwo haha na iria ndĩratũmĩrwo ci cia kĩgeranio no ndĩramenya, iria ndĩratũmĩrwo ci cia ũndũ serious no ndĩramenya, tondũ Ngai nĩ akĩndeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ngwenda kuma ũmũthĩ ũtue nyũmba yaku ya toro harĩa ũkomaga
kigongona kia Ngai. Wamurire Jehova Ngai nyũmba ĩyo yaku ya toro. Tondu ũhoro ũyũ wa gũkoma toro mũnene, wona maandĩko makiuga toro mũnene, ũyũ nĩ toro ta ũrĩa twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria, na ndinona mũndũ anyandĩkĩra ibuku rĩa kĩambĩrĩria, ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Adam akomire. Nĩ kũrĩ andũ makomaga toro mũnene, makarutirwo wĩra mũru mũno nĩ ngoma, makarutirwo magongona moru mũno nĩ Saitani. Ũgĩũkĩra ũgokĩragwo nogete gũkũ karigagwo na nyuma toro nĩkĩ? Nĩ mawĩra marĩa ũrutithĩtio ũtukũ nĩ ngoma. Tondũ Saitani nĩ ahotaga kũiya soul yaku na agathiĩ nayo kaburi-inĩ gũkwenjithia marima. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũkomete toro mũnene na Saitani nĩ kũiya aiyaga originality ya Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Adam akoma toro mũnene, itanjira mũndũ ũrakoma agakoma agathĩnjwo agatarũrwo akarutwo rũbaru agatumwo na akahonio. Bwana asifiwe sana. Na akombĩrwo mũtumia. Nombĩrwo mũtumia rĩ, Bwana asifiwe sana, arĩ o toro. O ũguo noguo Saitani endaga kwĩhanania na Ngai witũ. Rĩrĩa wĩ toro mũnene, Saitani okaga gũkũrutĩra magongona make. Ũyũ arutĩirwo igongona rĩa mũndũ wa kũmũteithia, agĩkomio toro mũnene. Menyo nawe wĩ toro mũnene, mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai. Reke ũtige gũkomwo naguo nĩ macaitani, reke ũtige gũkomwo naguo nĩ maroho ma athuri kana ma atumia. Tondũ Saitani egerekanagia na ũrĩa Ngai witũ ekaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, na Ngai witũ nĩ atũririkane. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Mwĩrĩ ũyũ waku rĩ, nĩ hekarũ ya Ngai, nĩ hekarũ ya Ngai. Na hekarũ ya Ngai harĩa ũngĩthiĩ kũmĩiga ũhamũre no hathera. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ndathire mathiko kaburi-inĩ gũkũ Lang'ata, na nĩ niĩ ndathikanaga. Kira Ngai nĩ njũĩ ndũkoragwo tũburi-inĩ tũtũ. Na nĩ njũkire na njũkire gũthikana. Nĩ ngwenda ũnjĩtĩkĩrie na ũndongorie ngũtungatĩre gũkũ tũburi-inĩ, na njarie mũgambo waku na ũiguĩke. No nginya wĩtie hinya wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. O handũ hothe ũrĩ, na tũgĩthikana na tũkĩrĩkia. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya na tũkĩruta. Na tikuga atĩ niĩ nĩ niĩ njũhĩgĩrĩire mũno, tikuga atĩ niĩ nĩ niĩ mwega mũno, tikuga atĩ niĩ nĩ niĩ njũĩ maandĩko mũno. Niĩ thomithagia harĩa njũĩ, ona ũngĩũka gũthomithia harĩa ũĩ nĩ ngũgũthikĩrĩria. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa toro mũnene. Wamenya nĩ ũgũkoma toro mũnene, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ĩtĩkĩra gwĩtia hinya na ũnene wa Ngai, na wĩtie kĩrĩa kĩagĩrĩire ihinda rĩu. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ tũrĩ tũrathoma, ndiũĩ kana nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũmũndũ wa iroto na ũmũndũ wa kĩroho na ũmũndũ wa ũtungata. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli mũrũ wa mũndũ rĩ, arĩ maũndũ maingĩ mũno. Okorwo he mũnabii
ukoretwo well connected wega no thamaki wa iguru ndiroiga ciake muciani ukunyita no reke nyongerere thiini wa ibuku ria kuguririo na Danieli na ibuku ria Sefania ukoretwo well connected wega na mabuku macio ni Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Riu ndagweta horo wa kuguririo ri ni ugutauko ni ibuku ria kuguririo uria rihana na uria ritari na ndona ni ambiriria kubafu muthoni ni ambiriria kurwara nindi Ngai nĩ egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩrĩa wĩ toro-inĩ mũnene kinyaga makinya marĩa magĩrĩire ma mahoya. Tarĩu tareke ngũrie ũndũ. Tarĩu gũkũ kũngĩũka kana kwanyu kũngĩũka mĩkora rĩ ũhũragĩra jeci ya Kenya tukiruga kuu guothe ndiguci he mundu uri kwao kuri guoka mikora ukahurira mo jesi ukahurira mo biraru na jesi citu Ngai amurathime na thigari citu Ngai amurathime ona DCI ona aria tuma nao mothe na ira Ngai amurathime na mwike wega na ni mugenetie muno. Ngai witu ni mwihokeku. Hambagiririo haria he wocimeni ukuri wocimeni ndaigua ta kuraingira andu agakwira ndireta borithi tondu ni kuri protocol iri rumagirirwo o ta uria tuhotaga kurumirira protocol ya muhuro wa riwa o ta uria tuhotaga kurumirira protocol ya muhuro wa riwa ari na reithe witu ono thamaki-ini wa Ngai noguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na tondu ni tuguthii tugithomaga uhoro wa wo mundu ni tuguthii tukimenyaga Jesu Kristo nigetha ahonie mundu ti gukoma andu akomandagwo ona aria manahonio ni kumuria mamuragia ungienda ri wahota kuhonia there no ndungikomandi mwathani muru wa Ngai uria wi iguru muno ni guthaithwo athaithagwo athaithwo nake ageka atia akaigua tha na Jesu ni aiguagira andu tha na njira cia mithemba mingi ni aiguagira kirindi tha nginya ni undu wa ng'aragu ni aiguagira kirindi tha nginya ni undu wa mirimu. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu tareke huthire kiugo giki na ungue wega na ndiui ukunyita atia no Ngai ni egũgũteithia. Ni kuri andu moi kuhuthira Jesu wega huthire kiugo kiu ni kuri andu moi kuhuthira Jesu wega. Tarora ta mutumia uria wairaga na mutumia wothe arogamagirira kanitha uguo na atumia Misiri marogamagirira kanitha. Bwana asifiwe sana. Wa marora magika wega kana uru ona kanitha wa Ngai ukahoera kanitha wa Ngai amenyire eguthie haria Jesu Kristo muru wa Ngai ari hatikane na andu ahutie icuri cia nguo ya Jesu tondu ni amenyete kuhuthira Jesu wega na ni amenyete kindu kina Jesu ni giake tondu uhoro wa nguo na kuhonio iroranwo muno no riri mundu uria urahuthira icuri cia nguo ni etikitie mwene nguo ici mwene icuri ici niwe honanagia uguo na nguo yake ina uhoti na ina hinya.
Bwana asifiwe sana. Nikio ndoiga hũthĩre kiugo kĩu kũhũthĩra Jesũ wega. Nĩ kũrĩ andũ muonete makĩmisuse Jesũ na makaria ũrĩa mekwenda. Ndũgakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki ũru, arĩa eki maũndũ ma wogogi-rĩ, ndũgakanwo nĩ ngoro nĩyo, tondũ ica rĩtarĩ hakuhĩ nĩ gũtemwo marĩ temu. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi nĩ ũkũndirikania nĩ Thaburi cigana. Haya, nĩrĩo ahingũraga andũ matũ na ũtaaro ũrĩa matarwo akawĩkĩra rũũri. Tũrĩ mũndũ gwĩtwo Adamu, ũtaaro ũrĩa atarirwo rĩrĩa akomete toro mũnene, atarirwo akĩrwo ũyũ nĩ mũndũ mũka, ũyũ nĩ arĩgũteithagia, na Ngai agĩkĩra rũũri hau. Ta wĩcirie kĩroto kĩa mũthamaki wetagwo Nebukadinezaru. Ũũgĩ wa Danieli ũrĩa hetwo nĩ Ngai, akĩmenya kĩroto kĩa mũthamaki ũrĩa arotete na ũtaũri wakĩo, ũndũ ũcio ũgĩkĩrwo rũũri. Ũguo iroto nĩ irĩ ũũgĩ wa Ngai na nĩ irĩ marũũri mekagĩrwo. Na nĩ kũrĩ andũ aiguaga makiuga atĩrĩrĩ, niĩ ingĩnyua maĩ no nginya kure. Ingĩnyua maĩ wa Kamau wa Kanja, ingĩnyua maĩ no nginya kure. Na nĩ kũrĩ tũtoĩ-rĩ, Ngai nĩ ararĩria andũ na iroto na cioneki-rĩ, na tũtoĩ-rĩ, tũtathomithĩtio tũkohĩgĩrĩra ũhoro-inĩ wa iroto na cioneki-rĩ, kũrĩ andũ moigaga atĩ ndakwĩra nĩ ingĩrota kĩroto no nginya kiume, kiumaga ngĩonaga. Tũtiamenyete atĩrĩrĩ, nĩ roho batiĩ gũtungatĩrwo wa ũnabii. Ona mamu wanyu anakwĩra ũguo. Niĩ ndĩrarotire Wanjirũ wakwa okĩte andeheire itenge igĩrĩ, kĩmwe gĩtune na kĩmwe kĩa ngirini. Ngĩũkĩra igĩkinya thaa 8, ũyũ ena gĩtenge, tondũ aciari acio nĩ marĩ arathime, nĩ maragĩrio nĩ Ngai no tũtiamenyaga. Mwathani arogocwo. Atĩ niĩ ingĩrwo tondũ no nginya ũrĩhinga. Na nĩ ũĩ iheo icio nĩ tondũ wa kwaga kũrĩmĩrwo nĩcio iroimĩrĩra moko-inĩ manyu, mũgatuĩka hunjia nene, mũgatuĩka arutani, tondũ aciari anyu nĩ marotaga na nĩ maragĩrio nĩ Ngai. Tondũ kĩroto kĩrĩa maragĩrio nĩ Ngai, Ngai nĩ agĩkĩraga rũũri. Tũbatiĩ nĩ kũhoya atĩa rĩrĩa twarota? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. The time Ngai akũguũrĩria ũndũ kana warota ũndũ, nĩ kuonania Ngai akoragwo arũĩte mbaara ĩyo yaku 75%, no nĩ ũtigagĩrio ka percentage kanini gaku ga gwĩthaithanĩrĩra na gakuonania ũrĩ ngwatanĩro na igũrũ rĩerũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo ũngĩkona ũkĩguũrĩrio ũndũ wa gĩthirĩ, Ngai nĩ arũĩte mbaara ĩyo 75%. Rĩu nĩ ngĩrũe ĩyo nani to Ngai nĩ oya ngĩndigĩra 75%, mimi sitaweza. Mungu anajua Ngai hivyo. Ngai arũaga nuthu na agakĩria. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo wonaga kahinda kaingĩ na mahinda maingĩ na maingĩ warota andũ othe mateng'eraga mahoya-inĩ, tondũ nĩ kwagĩire na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku atĩ Ngai ũndũ araguũria mbaara ĩno nĩ arũĩte. Tariũ gũtirĩ ũndũ mũgeni ũkũmũkora. You are all prepared. Gũtirĩ ũndũ mũgeni ũkũmũkora na gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkĩte kuma igũrũ. Aca, gũtirĩ kĩgenyo kĩgeni gĩgũka tiga o maathani marĩa 10 ma Ngai tunaga. Gũtirĩ ũndũ mwerũ ũgũka. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũhoro wa mahoya nĩ tũkwaria ũhoro wamo igũrũ rĩrĩ rĩa twĩtĩkĩria, nĩgetha ũmenye atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhoya rĩrĩa warota. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩra mũndũ akũhoithie, we ta hoithia ndĩrarotire ngũrĩte ngari rĩu ngwendaga ũhoithie ũndũ ũcio hinge. Laini ya 16 nĩwe roiga nĩrĩo ahingũraga andũ matũ na ũtaaro ũrĩa matarwo akawĩkĩra rũũri.
ugai amen. Kiugo kia Ngai kiroiga thĩinĩ wa Ayubu 33 raini ya 17, na haha nĩ tũgũtindĩrĩra hanini, atĩ nĩgetha atigithie mũndũ rĩthugunda rĩrĩa ethugundĩte, nĩ ũkoragwo wĩyohete matharaita ma gũthiĩ mbara, na ũgakorwo wĩharĩirie mũno, na rĩngĩ ona andũ tarĩirio ũhoro wa mbara ĩyo ũrĩa ĩtariĩ. Nĩ rĩthugunda wĩthugundĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩeragia na kĩroto gakũra ĩhĩ amba ũtige gũthiĩ hau. He hĩndĩ ĩmwe ndathire haha Gĩtiha na ndathire na hinya, ngĩũria Ngai ũhoro wa itũra rĩu rĩa Gĩtiha, ona ndigwĩciria ona mwaka na nuthu nĩ mũthiru. Ngĩrwo ndũgathiĩ, na ona kaũndũ kau ũrathiĩ kũrona karĩa ũrathiĩ gwĩka ona waheo ndũkoe. Igai mũndũrũme no mũndũrũme we nĩ ũkanirio, tondũ methugunda makwa rĩngĩ maya gũkorwo me ma mwĩonanio, me ma mwĩtĩo, no makũgerithie ngero. Tũgĩthiĩ tũkĩgerera gacĩra karĩa twakĩgĩire tũgĩkĩonagio mothamaki ma macani kũu, rĩu maya macani thutha ndagĩka nyinyi rĩ twarĩ anyite nĩ athuri itũra rĩu, magĩtwĩra mũgũnda ũyũ ndũrendio na nĩ mũrathitangĩrwo trespass, no mũndũ twagĩthiĩte kuona nake no nĩ ũgũkanĩtio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ twagaga wathĩki thĩinĩ wa iroto-inĩ na cioneki-inĩ, na kwaga gwathĩkĩra kĩroto, kwaga gwathĩkĩra kĩoneki nĩ kwaga gwathĩkĩra roho wa mũnabii. Ĩna wa arĩa marotagwo maũndũ moru moiki, mũtikĩreke tuonane rũciũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa iroto. Laini ya 4 thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na ũkandirikania harĩa twakinyia, na tondũ tũtinathoma ibuku rĩa Juda rĩ, ndũkĩreke tũrĩthome rũciũ. Juda 1 ta thiĩ ũrĩthome rĩothe. Bwana asifiwe sana. Na warĩthoma rũciũ rĩ nĩ tũkarĩikarĩra thĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe. Ngai, tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa watũrutĩra na igũrũ rĩa ũtungata ũyũ. Ndahoya ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ũtiramakania thĩinĩ bangĩte atĩa, ta atĩ niĩ njũĩ we wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ tũrĩ na mahoya mweri 2 wa gatano, na nĩ njũĩ nĩ tũkanyitanĩra hamwe nawe, ona timu citũ ciothe cia kĩgoco cia mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ hamwe nao. Ũngĩkorwo wĩ hau, o nĩ Judasi kana ti Judasi ti Juda, nĩ ndahĩtithania hau, nĩ thengio nĩ kũnũnga mwarĩ wa ithe witũ, Ngai akũrathime. Nĩ tũgakĩnyitanĩra hamwe. Na ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua no wende kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ũnyitĩrĩre, ndũgetigĩre. Alafu wanyitĩrĩra, bye bye, ngũthiĩ kũrĩa tũmacani na karia, thondeke gacai nyue hurũkĩte njikarĩte thĩ. Hallelujah. Bye bye. God bless you.
makaisa me onokie onokia we Jehova toria wa onokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire inya wa iguru onokia we Jehova toria wa onokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire inya wa iguru arata kwathikiriai mai mathira nietire ndakare gikuo kia mai nokia mwaki gitagathira onokia we Jehova toria wa onokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire inya wa iguru onokia we Jehova toria wa onokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire inya wa iguru ataigende arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya ikai muonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akeia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru
Ngai umenye ũrĩenda, no woe Ngai umenye ũrĩa